ithuĩ tũrĩrũgamaga mbere ya kĩgongona tũkauga nĩ tũĩ nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ ũrĩa ũtũmĩte tũikarĩre itĩ ici. Your Excellency, kodwa atuire chairman wa CDF yaku ũmũthĩ ndingĩretwo senator na nĩ mani no wega njuge ya Kristiano gũtũra ndĩmũcokagĩria ngatho atĩ ndomĩte ta ngima ya mũrara na ngathira ta kahiũ na maya Ngai mũgĩthura. Amũkĩrai ngatho ciakwa kuma ngoro-inĩ yakwa gĩtina. Ndikwenda gũcikĩria hau atungatĩrĩri mũthiĩ na mbere na gũtũhoera. Ona ni mũthenya ũcio mwabanga nĩ ngoka wa mũmbihi mũthenya ũcio wa njama nĩ ngakũrehe tondũ wa mũrĩ ararĩ mũthigari witũ wa bata. Ndigũcikĩria hau ngwĩre thengiũ mũno Your Excellency na nĩ njũĩ kũrĩa ira tũratindire nawe kwĩna heho na ũrauma hau thukũ igĩrĩ nĩgetha arĩmi a macani mateithĩke. Thank you very much. We do not take that for granted. Thank you, Your Excellency, sir. Thank you muno Senator. Chairman wako wa CDF Bishop Barnabas, punga mkono. Ucio nĩyo chairman wako wa CDF Bishop Barnabas. Asante. Joe kanyaga kari ujete Deputy Governor atuhe ndũmĩrĩri yake ya macakaya na arĩkia atuĩtĩre Deputy President. Karibu. Asante. Ngai amũrathime. Your Excellency, itanathiĩ mũno harĩ mũthuri ngĩenda kũrigũgana ici harĩa